yathi haria ri wikarite haria ukaigua DCI abujubuju ngoka Kenya. Yes. Karibu sana thini wa Kikuyu Star TV o ringi ndage kunyita ugeni ni nandikagitwo DPP aka mutwarithia wa na mbere wa thitango cia muingi ndiukandeika. Yes, mokaga na Uncle Jos. Uncle Jos aka the Kikuyu DCI. Asha totinauga wega. aka the Kikuyu DCI. Thank you very much. Yes. Thank you very much ndodo wa mafans aito akuria diaspora, kuria Iraq, kuria Iran, kuria Somalia, kuria yani China, kuria guothe tukamucokeria ngatho muno na aguku Kenya. Thank you very much ndodo wa gutwara. Ngwenda gukunyita. Ndikiti tondu wa riri ngugaga atiriri mundu uyu atanja kwa kariganwa andu aitwa Kenya. Ona Kenya ri. Thank you very much ndodo wa gutwarana na ithuĩ muno by the way. Love you so much. Na ndirona subscribers citu no cirathi cithiĩte na mbere. Very soon he kaundu tukamwira ni undu wa uria inyuĩ mwĩkĩte. We will expo No. Yes. Uhoro wa ku expose turathigire. Tondu mwarimu witu ni arekire atia? Ni arathire. No ni aracoka. Ni aracoka tugathira wera story. Timu nene. By the way, reka ngwere. Nona mundu gwitwo wa subuni ni akiuga atiriri. Chunga sana ko mugakiroko. Wikore na rumu motika yutakenda kuona. Reka ngwere. Herugano radio kaga guko nyenda-inĩ cio kinyanĩria na no mnĩnduĩre ithuĩ no mnĩtwenda tukamba tugatĩtĩrithia mũndũ kaira tũke haha tũtikaheane ndeto cia mahuhu rĩu rĩ he njamba wambĩria ũ njamba. Okay. Njamba. Thank you very much. Njamba ĩno rĩ nĩ ya kũndũ gwĩtagwo Kiambu. Nĩ mũrembo nĩ cirekuni ya Kiambu. Nĩ cirekuni ya Kiambu. Cirekuni ĩno rĩ harĩ ũrĩa etagwo atĩ ũyũ uyu yekanagia keki understand keki understand direka riu njamba ĩno nĩ makĩtia andũ mũno. Kumbe njamba ĩno rĩ ti njamba nĩ njamba no nĩ mũhiki. Wauga nĩ gĩa Kiambu. Nĩ gĩa Kiambu. Karĩ ũrĩa akoragwo na madina Nick ũrĩa etagwo gĩkĩ gĩtagwo kĩandire tigana gĩkĩ kĩingira andũ tigana gĩkĩ maceraga na ndege tigana kĩu ti kĩu na ti kĩu rĩu rĩ ũrathiĩ atĩrĩrĩ arĩa matoĩ story ĩno he jamaa wĩho ũtũrĩte wĩtuĩte mũhiki kĩmama kĩihũrĩtie atũire ekaga makeup na gathura keho kegataki wa mwana ũkaigua niona ndamuona mũndũ no merĩ ndakĩmwandĩmayarire aiwe nĩkĩ man we director tokuga ndĩrakiuga no we nawe kaĩ tũnjũ aca iwe no ugĩte nĩ jokes by the way. Yes rĩu rĩ kumbe njamba ĩno rĩ ĩthiaga kĩrabu yani kĩrabu rĩ thaicio rĩ ĩhakanĩtie wega ĩgĩkĩra gũkũ ũguo ĩgĩkĩra gũkũ ĩgĩkĩra thutha rĩu yathi harĩa rĩ wikarĩte harĩa ũkaigua DCI abujubuju ngoka Kenya. Ogoka ihenya ukauga atiriri kwari ciakorire wacoku mugunda ugathie haria ri gukinya haria ri aruti gukimwitiria njohi tondu nĩ miji riu ugethie kuga riu ni bottom up kana up bottom umete up urorete bottom ugekirwo stop ndina nyamu ici cia mweri mucara ni okay riu ri nikite uguo maita maingĩ mũno na athiĩte irabu ngũrani agathiĩ gĩkĩ agatuĩka nginya nĩamenyekanĩte rĩu mũno nĩ atuĩkĩte celeb rĩu mũhiki wene rĩ njamba yene mũhiki rĩ nĩ celebrity wa irabu rĩu kĩrabu kĩmwe rĩ maragĩikara ũguo andũ a irabu no menya rĩu athuri arĩa magaikaraga thĩ magakĩũrania ũrĩa nĩ ũgereire ũrĩa nĩtĩkĩte atĩ ũrĩa tene ũrĩa ndaringire rĩu rĩ magakĩaria ũrĩa nĩ ucio ni magikire ati ucio ni magikire ati makinya o mundu akinya riu ni ari ta we riu tukiaria ngakuri uria kauga iki nani no tukeire no makinya ya uria ri no tukeire Nyambu Nyambu ni wao witu waithagari ene we aca Nyambu ni witu Rĩu ngore waithagari ene aya tuthira mbere yes wakinya hari uguo o mundu agakĩũria mũiki uria kai we ni uri weka thĩ akauga ucio anjĩria ndathire gũcona ũkĩ akĩrega akĩnjĩra nĩ kũra kwĩna mbura nĩguo Kenya ĩno kũmĩte rĩu maũndũ ta macio onake akamwĩra ona niĩ ndakire ũguo akĩrega
Ningĩ ũngĩ akakiuga ũguo. Othe macokania ndundu wega rĩ. Marauga ĩhĩ. Mũndũ nĩ arĩte mbeca citũ mũno. Na hakinya nĩ agũtwĩka atĩrĩ gũtũconithia ũkĩrĩ. Akauga ena kĩ? Ena kĩrĩa. Nĩ apokeire mũcara wa mweri. Akauga atĩ nĩ araura. Na no amenya Kenya gũtirĩ na mbura. Magakĩũria atĩrĩrĩ. Ũkarĩ ũrĩa mũtumia ũrĩa warĩ Bible-inĩ ũrĩa wakiurire mĩaka 12. Karĩ we ũyũ. Marakiuga atĩrĩ. Reke tũthiĩ borithi. Mathi kũriboti kĩ? Nĩ maraimirwo. He mũndũ ũramaima mũno. He mũndũ ũrarĩa mbeca ciao. Na hakinya nĩ harĩa rĩ. Akauga nĩ arauga mathiĩ borithi. Borithi bauga atĩ no nĩguo mwakiuga. Tũgĩre mũndũ. Nĩ acio. Maragĩra. Pere. Tuthiĩ. Magĩthiaga rĩ. Marathiĩ maranyita mũndũ. Maramũtwara borithi. Gũkinya kũrĩa kũrũ rĩ. O mũndũ araririkana rwĩmbo rũrĩa rwa Kamoko. Thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia. Kumbe rĩ. Na nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ. Kaira wĩke atĩ mũhiki amba ũhutie. Na wambe wone Kairũ ũmũgũrĩre njohi. Mwĩre reke njambe njĩke ũthuthuria kana he kĩndũ. Rĩu aya nginya magathuthuria wĩka kũrĩa makĩnagĩrio kĩrĩa. Kumbe rĩ ya mũndũ rũme. Reke ngwĩre. Arume nĩ tũragana rĩu rĩ. Njamba ĩragĩikio thĩinĩ. Kũrorwo gũkũ ndĩrĩona kĩ. Rĩu ona arĩa maratwarĩte borithi mararĩrĩte makĩũria maranyitaga kĩ. Tondũ nao rĩ. Ũrathiĩ gũkĩnyita kĩ. Mũndũ ũyũ areheire riboti mũndũ ũyũ nĩmũ. Twathi kũnyita mũtumia. Twakinya kũrĩa nĩ mũndũ rũme. Na mũndũ ũyũ namenyo etetere igoti-inĩ. Rĩu agwetetera uge atĩa. Akuga atĩrĩrĩ andũ aya magĩũka kũriboti maraugire nũ. Maugire nĩ mũtumia. Niĩ ndĩ ndĩ mũthuri. Nĩkĩ mũranyita? Case closed. Case closed. No rĩu rĩ. Hau ona tiho thĩna ũrĩ. Rĩu rĩ. Tafadhali. Ona nĩndona gĩtũmi kĩa mũndũ ũgwĩtwo Mary Lincoln atũme nyamũ iria atũmaga. Nĩ confirmation. Tafadhali. Mary Lincoln rĩ. Nĩtwamenyaga gĩtũmi. Mũndũ ũrĩa atũmagĩrwo rĩ. Onake anga nĩ ekire wega. Endaga kũmenya. No nginya ũmenye atĩrĩrĩ mũndũ kana nĩ original. Enacio kana ndarĩ. Enacio kana ndarĩ. Ndakarĩo mbeca. Nĩndogamu kana ti. Ndakarĩo mbeca. Na hatirĩ kĩndũ. Nĩguo. Koguo nawe wĩ harĩa rĩ. No ndareka batwaragie ma. Nĩguo. Tafadhali. Kaira ũthiĩ kĩndũ. Amba ũhutie. Confirm. Thogora nĩ maitho ona gwĩka ona Safaricom rĩ magĩtũma message maugaga confirm. Yani nĩ maconfirmĩte. Rĩu we rĩ ũgĩthiĩ gũtwara harĩa confirm. Na reke ngwĩre ndigo ona he angĩ meyumĩrĩtie bado. Kumbe mararuta wĩra ũcio. Koguo rĩ we harĩa we mũthuri ona ũgĩthiĩ kũnyua cuba ciaku cigana ona rĩ. Tafadhali. Wona mũhiki amba ũmwĩre niĩ ndĩrenda kwamba gũconfirm. Chunguza. Wa confirm kila kĩndũ gĩchonjo rĩ. Umeria narĩo. Eni. Na ithuĩ tũkaumeria ũguo. Ona ithuĩ tũkaumeria ũguo.